Kwambĩrĩria mweke ũyũ kwamba gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ Martin, famĩlĩ yao, mũhĩrĩga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia njoke gũkũ ũmũthĩ ndute igongona rĩa gũthika guka witũ. Njoke njoe mweke wa gũcokeria Pastor Mathenge na timu yaku na kanitha waku. Pastor, Ngai akũrathime. Nĩndakenio nĩ ngoro yaku na ndamĩenda mũno. You are a very humble man of God. Na ndigũkũhitha ngoro ta yaku Ngai nĩamĩambaragia hanene mũno. So sooner or later nĩũkaririkana ciugo icio ndakwĩra. Ngai akwambararĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ithenya rĩa kũruta igongona rĩrĩa we uma ũrute, no wetĩkĩria mabishofu mangĩ moke marute wĩra ũcio. Ũndũ ũcio ti mũhũthũ na ngoro-inĩ yakwa nĩngũtũra ndĩũririkanaga, na nĩndahoya Ngai agatũmwo nawe ũtuĩke bishofu. Amen. Nĩkwenda gũcokeria chairman wa Heroes ngatho, coordinator wao that is Lois Kim na chairman Ben Gitahi. Thank you nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũrutaga na timu ĩyo ya Heroes, na sometimes mũno arigwo nĩ angĩka nĩgetha mũigue mũ appreciated, no inyuĩ ikaragai mũĩ nĩ njĩraga Ngai ũndũ igũrũ rĩanyu. You are very special people. And Lawrence, Pastor Washama, Sir James, Joel, wĩra ũrĩa mũrutaga mũnene wa mobilization, Salome and the rest, nĩ ngoragwo ngĩona ũrĩa kũrathiĩ group-inĩ na pacemakers ta Wanyoike arĩa makipaga pace in the wall would make sure ũrugarĩ ndũracoka thĩ. Kinyona one, I am happy, I am excited. Ona gwĩtanio na inyuĩ mũrĩ andũ a bata, na for sure timu ĩyo yothe ya Heroes, thank you tondũ nĩ mwambaga kĩondo ithuĩ aya angĩ tũgoka gwĩkĩra mĩkĩgiĩ inyuĩ mũthondekete mĩrũngi. Mwathani amũrathime. Reke njokie ngatho kũrĩ kanitha wa Kũrinũ, andũ othe mena iremba haha ũmũthĩ. Kũrinũ nĩ kanitha nyingĩ, no kĩremba nĩ kĩmatũmaga moneke ta arĩa kanitha ũmwe. Koguo o kanitha ũrĩa ũthomaga no wĩ Mũkũrinũ, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtĩĩa Martin na mũgetĩkĩra gũka kũmumagaria na gũtĩĩa nginya rũri rũu ruothe njeri rũu mwĩkĩrĩte mĩtwe yanyu. Mwathani aromũrathima. Akũrinũ othe njĩkai ũguo nginya arĩa me harĩa thutha, na nĩ ngũhoya arĩa me ngari-inĩ biũ mangĩrwo nĩ mũndũ Samiro ũguo hau mũrĩ na Kũrinũ mũngĩmwĩra rĩ mũke kĩgongona-inĩ nĩ wega, tondũ kwanja ta Mũkũrinũ wĩ haraihu nĩonagwo gũkĩra andũ aya angĩ. Rĩu either ũhithe kĩremba kana ũhithe mũtwe, no nĩ ngũkorwo ngĩona ndũrĩ kĩgongona-inĩ, na rĩu ngũgĩthiĩ na Akũrinũ matirigaga wauga Ibrahimu, Zedekia nĩ menyeka nĩ ũrĩkũ, marĩtwa mao ti maingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twa Brayo na Alfo na Kevo. Akũrinũ marĩtwa mao nĩ tũmoĩ nĩ a Hosea, matikũriga mũno. So nĩ ngwenda makuhĩrĩria haha Hosea othe arĩa me hau, Ibrahimu moke na haha, Zakari tiga wa Ndaro, please kuhĩrĩria kĩgongona-inĩ. Nĩngwĩya ihinda rĩrĩ still njokerie atungatĩri ngatho arĩa othe me haha, evangelists, pastors, reverends na athuri a kanitha, amakanitha mothe marĩa marũgamĩrĩirwo haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Mwamũkĩre ngatho ciakwa tondũ wa kũnyitĩrĩra Martin. Na nĩngenaga ngiuga Martin nĩ mũrũ wakwa na nĩeyugĩra we mwene, twacemanirie nake at a very tender age, na ngĩmwenda mũno mwanake ũcio mũno, na ngĩmũrathĩra ũrathi ndamũrathĩire hĩndĩ ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ũkaina mũno na rĩtwa rĩaku nĩ rĩgathiĩ mũno gũkĩra marĩtwa mangĩ tũiguaga hĩndĩ ĩyo, na hihi ngwĩciria ndangĩeciririe tondũ arĩ o mwanake warĩ o mũhũrĩku ũguo ikanga rĩa matatũ no nĩ ainaga. And I feel good when I see harĩa Ngai arakinyia Martin ũmũthĩ. Nĩngwĩya mweke ũyũ still njokeria ateti ngatho, MCA mheshimiwa wa area ĩno na mheshimiwa arĩa angĩ matũmanire, governor wa Murang'a arĩa matũmira arabirambi ciao na MP, ona ningĩ mheshimiwa mama county my friend Sabina, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mũno nginya gũka. Ũndũ ũcio ti ũndũ ũkĩhĩtũka maitho ma mũndũ wothe ũrona, no nga mũndũ ũkĩenda gũtua ndanona na ndonaga, na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ wa ũĩ agĩtua ndoĩ, mũndũ ũcio tũmwĩtaga cenji. No nĩ mũndũ ũĩ no arĩtua ndoĩ, nĩ mũcenji ũcio. Angĩkorwo we ndũrona mama county gũkũ, angĩkorwo ndũnaigua nĩ uga gũtirĩ mũndũ cenjagia nyina, na ndeciria mũno harĩa ndĩna mami mĩaka kĩndũ rĩu na ndiĩ ndahota gũcenjia mũkũrũ. Hau nĩ mũgũkĩmenya mweciria andũ a Murang'a. Niĩ ndarĩ wa Murang'a tene, maitũ magĩthamĩra Nyandarũa hĩndĩ ya mbara magĩtwarwo ithamĩrio, rĩu koguo kura yakwa ĩkiuma Murang'a. Rĩu ngĩthuranagĩra Nyandarũa na kũrĩa ndĩ Nairobi, koguo matua ma andũ a Murang'a nĩ inyuĩ mũgũtua, no mũtigecirie tũtirarora. Tona kũrĩa kũngĩha gũkũ nĩkuo tũngĩinũka, nĩkuo kwĩ haraihu na kũrĩa mbara ĩngĩkorwo. Koguo andũ a Murang'a mwĩcirie mũno, mũgĩtua matua moteti wanyu,
mukamenya gukuru kuri uriro yake kukiuma kogo mugituthurira andu rorai pio mundu nikiarenda nikiaroiga nikiareciria nikiratũmatike kwenda guthukuruka magitikira rari mbere arenda gucenjia niki ora ni igwa jitikiri njoya mweke onegetha jarie kigo kia Ngai na nigetha tucoke tuwe mwiri wa papa itu tutware haria agiriire riu mumenye kuma riu ni ndina hinya wothe iguru rianyu aini othe na aria angi ogo mukurumirira ri gukorwo kiuga nginya turiki wa mbere ti uhoro wa guthiathia tondu mburi ino ihenya ukirora ngari iria ciothe ci guku urore ni ame guku marito maria maragwetwo guku apology iria ndume guku mirabilabi iria ndume ndukumenyero ni ndurume no rito twamithĩte kahora na twari na mutungatĩri wakwa Pastor Joshua muthuri tutianĩte muno ndamwĩra nĩ tuthioro ũguo anjĩra bishop mundu mwega athikagwo kuma thaa kenda wekora mundu ũrathikwo thaa ithano na nuthu thaa thita thaa mũgwanja andũ mebara mundu ũcio nĩ atuĩrio mũno mundu ũcio ti mundu mwerekereru nĩ mundu wĩna thĩna handũ nĩ mundu wĩna kaũndũ gatarĩ kega either harĩ ũndũ ũrehithwo mũtumia wa kana ndagakorwo eyumĩria hekotie order iretigirwo ndigakinye no ndwamona wi handu riu mundu ucio ni mundu wina kaundu no mundu mutheru uguo ri athikagwo kahora na nikuhoya Ngai agatuma mathiko makwa makorwo mahana oro mweshimwe Sabina wachege wi mukoro muno hindi yo retire ndite tini wi gatumi oro uguo gakuru ugoko kinye mathaa ma 10 na ukoreti gwiki undu na 11 gutiri kurambio mau mathiko na igethi guthonera thinacara mukorwo ni rumureciria guthieko guthirima-ini tono wana andu mena ihenya haha gutiri kundu makorwo magithii ungimarumirira ngari irona yakura urumirire biu waga kumakora thika yukumakora ndarugo to matire ndarugo me bypass ni nyamararia na hihi guoko kumwe gwake ndrona haria kuri twari kuhithania guo na mundu riu tundari kundu athiathii ndari kundu athii no uguruki wa kawaida no ndaimono cia ibango so ni kuhoya aikoti ndwari hona ti emergency wetikire kuhorera tutwarane kinya tweke atia turikie hamwe njetekeria mweke uyu njoe tondu ndakora ninde na hinya wothe uria Ngai atuheaga rĩrĩa twatuĩka tungatĩri ti mwanake na mũirĩtu nĩ marehagwo kanitha me mwanake na mũirĩtu tukamatua mũthuri na mũtumia na tukauga biũ nĩ ũndũ wa hinya wakwa na ũrehetwo nĩ kanitha na ũrehetwo nĩ thirikari nĩ ndamũtua mũthuri na mũtumia angĩkorwo nĩ tũrĩ ũhoti wa gũtua mũndũ mũthuri na mũtumia githĩ tũtikĩrĩ andũ anene mũno for sure sisi ni watu wakubwa no hari andu matuaga no huthu guku barabara-ini maturora thura no mundu ukire mwanake na mwiritu mainuka me muthuri na mutumia na matuo ni mundu ucio tika mundu kanini riu mundu eheire mwiri haha na mwiri uyu ti itharu nie ndiro ndungigweka hinya wakwa no wakumutua tiri riu mundu eheire mwiri muna turi andu anene tamenya wone ni gutua tiri uyu no nie ndori wateni hokako tamenya nawe no ukorwo no ningariki oro waku nawe no ukorwo no ukarikia wakwa tungatira me haha tondu that is the way to go kogo ni tondu murega bwana atungatiri handu maheo gete to kigo kia mucho kwa na muhujia ona ikoe muteti ona ikoe mwana siasa MP governor president kigo kia muico muhujia kaja no areka bwana kwaria undu munini ohoro wa muthuri uyu ututigite ni ndari guku muthenya wa Tuesday na tugika igongona inene akimurathima ciana ndamwakire maguta ma muico twana pastor wake pastor Mathenge yes na tulikuwa na muthenya wa magegania muno tutongoretio ni chairman witu wa Heroes na coordinator Lois Kim na andu awendi mwega na andu aitura na tutioe ona atia ati utuko ni gucoka ugie maguru orio toe no kaundu tugugitura na twikare na kihinda iraya no kumbe Ngai nabangite muthuri ucio ni gucoka akome thutha thikũ igĩrĩ na tutige athie tondu uguo niguo kwagĩrĩire mati ni kwenda gukwira wi murathime we akorwo ti munyakori ni kirathimo tondu kono wacereirwo thikũ igĩrĩ tu uge ogoka njuma ndũngĩakora baba wanyu muoyo ciugo iciaririe anyitĩrĩirwo tukigeria kuongerera microphone nginya violin mwakuhĩ kinya mũico nigetha tuigue mũgambo ciugo icio ndũngĩaciguire niĩ na niĩ nĩngũkena mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka privilege tuge kanitha ya mũico hamwe na tungatĩri twarĩ nao Bishop Manase na acio angĩ hamwe na my friend Bishop Jane na tungatĩri aini Heroes na andũ a itũũra kuhe priority kana privilege ĩyo kĩruta igongona rĩu ũndũ ũrĩa wangenia nĩ ũyũ rĩrĩa ndarutaga igongona rĩu Ngai nĩandeithirie ũndũ ũmwe akĩnjĩra reke mũthuri ũyũ amũhake maguta mau anyitĩte arĩ we ngĩhaka mũthuri ũcio ngĩmwĩkĩra maguta moko atũhe ithuĩ nigetha twamũkĩre gũtũũra mũno na nĩngũkenda kũmwĩra hatirĩ ũndũ ta nganja kĩu muoire nĩ muoire kĩu tuoire nĩ tuoire na nĩ tũgũtũũra ngoma akĩendaga na atekwenda
no mũthĩ ndĩhitho ĩmwe tu tondũ rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ chairman atĩ nĩndikũka kũruta igongona kata ya Martin nĩndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ kũndũ ta kũu kwa mũthuri ta ũcio ngũthiĩ kwanja ndeto irĩkũ nĩkĩ kĩngĩtũma mũthuri ta ũcio akinyie mĩaka 15 akore kinyorwo nĩ hinya wa kuona na kũigua mũgambo ũciringi ũthiĩrĩrĩke na kũu thĩinĩ na gũcoke gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ mũndũ mũnini ũrakua ona atarigithathĩte ũrakua ona atahikanĩtie ũrakua ona atatuĩte nyina ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atuĩke nĩegũkua before time na ũhoro ũcio nĩ ũndeithia tikaigate kahinda kana nĩ ũtukũ ũmũthĩ ngenda roho wa Ngai andungatĩre kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ makue prematurely he maũndũ matatũ ngũkũbundithia ũmũthĩ na twĩ mathiko-inĩ njage gũkũhunjĩria no ngũbundithie he ũndũ ũmwe ũngĩtũma ũkue tene ũgĩkorwo wĩ mũndũ mwaganu to maandĩko marauga tiga kwagana mũno ũkwenda kũkua atĩ ndũgathinge mũno ũkwĩyũnũha nĩkĩ na ndũkagane mũno ũkwenda gũkua nĩkĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu ndĩrarĩkia gũkora mũndũ mwaganu nĩ akuaga mbere ya ihinda na tondũ haha twĩna andũ aingĩ haha andũ ethĩ na ndarora namba nene ya mĩaka 50 gũcoka na thĩ kiugo kĩngĩ kĩrauga ũngĩagana mũno ũtuĩke mũndũ mũũru gũtirĩ mũndũ ũrĩa warora mũrimũ ũcio nĩ kũraihĩtiu aroragia mũhĩmbĩrie na twara twĩ matũ atĩ wagana nĩ ũgũkua before time ndĩrathira mbere gũtuĩria ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ atũũre kana akue mbere ndĩrakorwo maandĩko nĩ mastipulĩtĩte categorically tĩa thoguo wĩke atĩa kana mũkũnjarĩria kana tũhĩngĩcane tĩa thoguo na nyũkwa magwĩka atĩa tũtigĩkoragwo nĩ mwarimũ wa Gĩthwaĩri kanusha sentence hii tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maingĩ magũtũũra thĩ kanusha ruga mũgarũ nyarara thoguo ũkue simple kana tiguo tũrarora maũndũ marĩa mangĩtũma ũkue prematurely tĩa thoguo wĩke atĩa ũtũũre matukũ maingĩ nĩ maigana maingĩ ti maingĩ 115 kana 120 ũguo ndĩrarĩkia kũmenya tigiti wa gũtũũra tũrĩ onaguo mũhuko na ithuĩ tũtarĩ twamenya Ngai arakũrĩria kũmenya maũndũ maya tiga kwagana tiga kũrĩa cio werere tiga maheni tondũ mũndũ wĩ maheni nĩakacagwo nĩ andũ aingĩ ngũkũhoya mũno Ciro ũgĩka ũteti waku ona andũ aya magũcokia rĩngĩ kĩrĩa ũtangĩhota gwĩka tiga kuga wekira ki tondũ mũndũ wa maheni arumagwo karumwo biũ ũkahoyaga Ngai akũhe andũ ega gũkũ kiraũndi tondũ okorwo na mĩkora ĩkũhũrithagie we ũtarĩ handũ tondũ gavana wa gũkũ nĩagũragĩra andũ ng'ombe unfortunately tiwe ũthiaga kũgũra okorwo ũrĩa ũtũmaga ũgũraga ya 20 mũrĩmi ũrĩtwo nĩ ya 70 no gavana ĩno ya 70 no he ngoma ĩ gatagatĩ wa gavana na mũikia wa kura ngoma yetĩũrio between gavana na mũikia wa kura ngoma ĩ hatĩra gatagatĩ ka maitũ wa kaũntĩ na mũthurani mũndũ wa maheni nĩakacagwo nĩ andũ aingĩ mũndũ ndũrĩka nĩarumagwo nĩ andũ aingĩ mũndũ ũtakĩherera ciari njĩra nĩarumagwo nĩ andũ aingĩ no mũndũ wothe ũtĩa thoguo na nyũkwa nĩarĩ guarantee ya gũtũũra matukũ maingĩ ndoria roho wa Ngai atĩrĩrĩ nake thoguo na nyũkwa no maandĩko matwara wega Paulo akerire Timotheo akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkanatetie athuri nyita kiugo kĩu ndũkanatetie na watumia arĩa akũrũ ũmatuage ta nyũkwa na athuri arĩa akũrũ mathaithage ta ũrĩa ũngĩthaitha thoguo ĩkamũtathomaga ũmathaithage Pastor Kuria Bishop Kuria ta ũrĩa ũngĩthaitha thoguo ũrĩa ũngĩthaitha baba wanyu ati baba na ndio mũtioyaine nĩ mũthuri to mũkũrũ twacamania ngamũthaitha ũrĩa ingĩ ona mũthuri wa kanitha gwakwa ngĩhunjio na ngĩhunjia ngarora mũno athuri ũcio ngamathaitha ta ũrĩa ingĩthaitha na watumia aya akũrũ ngamatua ta ũũ ũguo nakorwo ti ngoro kathi uma ho he
mutugo ikikorwo naguo ndona mutumia ucio ndige tondu ndona mamu wa Gitahi no riria twagia na ngako cia nyanake cianyua bangi marenga mubuto nuthu wa canũrwo watigwo na njagara akinyuki uguo na mwena uguo ndonaga ta kwi mundu thi tondu ona miaka 20 ona ndairitio ru ndarona ta kuri andu angi maruite mbere yake na mundu arua ndeciragia kuri andu angi aru amuthuri wahana twaruta wĩra nake tene mũrata wakwa wahea rũgano kĩhĩ gĩake gĩkana wawerũka nĩ Sami arua nĩ Sami magĩthaka na Bishop Paul Kuria magĩthaka ndati mũciĩ ũguo na nĩ hĩndĩ Sami arua ona ndahonete biũ magĩikia ndati agĩcomora mĩgua kĩra ithe no baba Ngai ũkĩmenya ũrĩa kũrua kwĩrua ndũngĩkarua Ngai baba ndũngĩkarua tondũ wa ithe ti mũruu tondũ wa nĩ hĩndĩ ararui oya andũ aya angĩ othe nĩ ihĩ ũguo nĩguo kũhana he mumo mũndũ ona kawĩra kana agĩa ndigiri kana agĩa tũnyama agĩa tũhibu ndangĩririkana nyina arĩ nacio nĩwe wacininire gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka mũrĩmo wa kangĩma gũkĩra nyina wa Mũcaimo no maitũ wa ithĩra ona wanyu arĩ mũthaka wake ũgĩtua ngono no arũkĩmi ona Mũcaimo ainire akiuga gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra atĩ no ũthaka ũcio wothe wa nyina ũkĩninwo nĩ ithe kĩringo ciana 8-6 kĩrogoma guo hips igĩcuha igĩkomera kĩero nyondo no yohanĩrio na mũcibi nĩkũririkania mũndũ aririkanaga no ha nyondo acio mũrage gũtarĩ kĩbindo kĩhere mũcibi-inĩ wa thikati ajo tũirĩtu tũtũ tũrũgamĩtie twĩ na nyama ndangĩona aciari tarĩ andũ ndoĩ hau nĩho arorete onake ũkĩona mũthuri we na mũtirima mbuĩ icio ciake nĩ cia ũgemu wake hau ũkinyĩte nake noho agereire nawe ũkinyĩte ikinyo rĩgũte thutha ũrĩa woigire tĩa thoguo na nyokwa ndagarũrĩire ũmũthĩ noguo aroiga tĩa thoguo na nyokwa matukũ maingĩ magũtũra bũrũri ũhetwo nĩ Ngai anake arĩa megũkoneire tu mũndũ wĩ mbirũ mĩaka 50 njĩka ũguo anybody young below 50 years tathikĩrĩriai akorwo nĩ mũkwenda gũtũra mũno tĩa thoguo na nyũkwa na rĩrĩa ũkũmarĩria inamagio thiũ mamu wa mũndũ ndaragĩrio mbĩirwo gĩthũri tĩa thoguo na nyũkwa ithe wa mũndũ ndathinĩkanagio angĩng'watha nĩ ũgũkua na nĩkĩo rĩu kũgarũrũkanĩte aciari nĩo marathika ciana handũ ha ciana ithike aciari watho wa Ngai ugĩte wega biũ andũ arĩa nini mathike arĩa akũrũ mathiko marĩa mothe ndanathika na Bishop wa Rũkemi na mabishopu marĩa mothe mehaha na hundia maya nĩmo mathiko marĩa mathaka mũno Pastor Joshua tondũ nĩ ciana irathika mũciari no ti mũciari we mathiko ma ciana hano nginya tũgarũre Pamariko nĩmaugĩte na ndũgathika rũciaro rwaku oigai ndũgathika rũciaro rwaku nĩ rũciaro rũgagũthika haha hagarũrũkanĩire ha ũhoro ũcio nĩndĩwĩcirĩtie mũno ũtukũ ndakora harĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga andũ makue prematurely angĩkorwo akaunti yake yatha ndĩrĩ kĩndũ nĩguo akaunti yake yatha ndĩrĩ kĩndũ you will die prematurely sure tondũ ndwakaigana twambĩrĩria na kwagana kwa gũtĩa aciari tondũ ndwakaigana nĩ ndona mũnene wakwa wa tene gwĩtwo Zuru tondũ ndwakaigana mũnene wa gatatũ akaunti yaku yatha angĩkorwo ndĩrĩ kĩndũ kũngĩtuĩrio thĩinĩ wa ũrĩa wa gũkĩrĩ mũndũ haha wĩna mĩaka 50 na ndarĩ wega arĩka gũtirĩ mũndũ ũngiuga andeithirie aingĩ na mũndũ mwĩnoni mũndũ mwĩigwi mũndũ mwĩendi mũndũ mwĩgoci mwĩkĩrĩri aiya mũtinyongerere ciugo nĩ mwĩtũĩ mũigai wakire maitonaga arĩa gĩtarĩ andũ onaga nowe mwĩhũri gĩthũri mwĩnoni mwĩtaki mĩaka ĩrĩa nayo ndarĩ kũndũ tiga nĩ ciĩko cia thana nĩ ndĩraugire harĩa mũciĩ
Martin wa jana thitu ndoko TV-ini iriko yao niki agikatia tondu no wao ibere munene wao are cibo wako aciaritwo no are mubunge wako wa baria niki athie kuu atia wae no muthuri omwe ni undu watha na kwenda gwika ucio kocia thona mwana kocia kigoca ogwo twendwini akigucia kimwana kiu ogwo agekera na muthenya mokioria ndwini atire tukinyo cai handu mukibindi giki kia Martin niki musira gitoro wake akinjira atiriri mundu thigaririe nacio rira kumira mbara ri nikia twaraga mba orocio kindoria muno thigaririe nacio ndungeterera ndugatiriri tetaru Kenya nje kuhona Somalia riu president yanere anakana dawa ya Jesu Mai mothie muthuri no dola ti mugoka mbara Yesu Mari mugakorwo mukonyoretwo baredia wali arameha na mundu no toyo ndole kama no tukaga mwalimu waguo omothe Martin is among the best ndio wa mundu mwaiguire tha akoyo tamarugamike kari cio haha nekwetekia gutana tuka o mundu gekogeke gwekire giatha na mogoikirio kanyamo akautini akina ni ari mathiko Kenya tafamu na ni ateithirie ni arutire ngiri ni aikirie igere ona ara matarutaga moragia ni mari nando baracamania ha na ngari ya kuira ha na ara matari na ngari marakuwa atia na ndå kä ndå rå ta mathiko mau no nä rä må ha å ke å tuä ke tä ri å hå thä rwo gå thika kana å ke tene å ikarä rwo kä roria kå racamanio ha mathiko nä hara na hä ndä ä yo na ndå rä thoni nä å igå te kå racamanio Bruce Spring no roria atä nä marä kå gatå nganwo ha gå tå nganwo å ke wä ke atä å kuo å ke mathiko-inä takorwo ihana uya theka Nyeri Murang'a Nyahururu na Nairobi na mathiko ma andå na contribution na teni we umenye wi mundu muru wi mundu kinyo ngei yake guku you can be a good criminal you are criminal we wi muito o kila to tikare to moni mera no ngo dikora ngo darare kauga korwo na andu meho ako ikehia na baya mathiko mwena biro thibitari mathiko ruta marenda komenya kuracamanio ha ndigũkũhitha mũito ũyũ akaunti yaku ya tha ndĩrĩ kĩndũ akaunti yaku ya tha nĩ embute yarorwo kĩndũ gĩtagwo account balance matarĩ kĩndũ angĩkorwo we ndũthiaga mwako ũthiaga mũrugorio we twaithika ndũgũthiĩ we twaigita ndũgũthiĩ no nyambe kĩhingũra nĩ wonga mwana tayo mwamuanire kĩrimo gĩkĩ ũtambaretio biũ nĩkĩo na thingata hengero na mũndũ ũcio etanaithinga tuonekire etanaigita tuonekire akaunti yaku ya tha ndĩrĩ kĩndũ tondũ kũina kũrĩa ũraina nĩguo rĩe uraina guo ri tongoretie haria mbere uguo ugitanaga wa njuguna na ngererio cuka ndarĩkia gũcira ũhoro ũcio ndakora maũndũ maya merĩ ma kwaga kanyamũ akaunti ya tha nĩ maranyitana na kũiywo kũrĩ andũ makuaga prematurely no nĩ mĩaka yao kũiywo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nginyanagia na hau reke tũthome Bible nĩgetha mũtikainũke muge aririe na ndanathoma Isaiah 38 verse number 10 ndiĩ nĩ wĩna Bible hakuhĩ nani yes ndona bishop wĩnayo ngũthomere thomera Isaiah 38 mũhari gaikũmi ya mwagira idio mũkũrũ niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria rĩ nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa ngĩkiuga atĩrĩ ndikona Jehova o we wĩtagwo Njaũ ndĩ gũkũ thĩ
kuria andu maturaga me muoyo kinya hau bishop ata ndoigire atere amonyita hau wega ndoigire atere o hindi ya matuko makwa maigananiria neguo ngothie tikoroke kwa ngoma amojiguaga haha ndirareria andu ethĩ na andu me age ĩraitagwo prime to biblia gĩthoma kwa nĩtuma na biblia gĩthoma mũingĩ yauga atĩrĩrĩ when my age was at prime version yake ya gĩthoma kama kwa Oxford University kauga when my age was at noontime hena mega tagate noontime means rĩrĩa mathaa ma mĩaraho tondũ thĩinĩ wa matukũ kwa mathaa ma hwaĩ-inĩ tuma kwa mathaa ma gũtukĩrwo ona ũngĩcokeria haha tũtihanaine kũrĩ andũ me ikũmi-inĩ kũrĩ me ikũmi na ĩmwe kũrĩ me gagathi na thara gũtirĩ no hanini tumetumane I said in the cutting of my days. In the cutting of my days. Harĩa thikũ ciakwa icikĩire. Kwa mũndũ wĩ mũcini rĩrĩa aciarirwo mahinda maica make makĩa. Ndonigĩte nĩ wega atĩ mũtarania akorore wĩha. Okorwo wakĩra bathita rĩu ũrĩ inyanya-inĩ. Ti kwega mũno bende. Ona niĩ ndethukia ũguo ndatara erona kĩgomo harĩa twacemanĩirie twĩrora tũtirahĩtũku bathita. Tũrathiĩ biũ hau inyanya-inĩ we. Ti mathaa maingĩ matiganu. Kau thaka pasa wapi? Ndole mwega mũno kwanja we ikũmi-inĩ. Andũ wega. Andũ merora wakeni kwanja rĩu we. Wekendo thaa ikũmi-inĩ na 54 hau. Wamonga ohoi. Ikoje mĩraũndũ kĩheko hiyo mambo kuisha. Nani nĩkwenda kuga ũndũ ũmwe. Atĩ ndaugire atĩrĩrĩ. Rĩrĩa matuko makwa maigananĩirie na mũnyite kiugo kĩu nĩrĩo kũikũrũka kwa ngoma nĩgetha ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa marĩa ngoma aigaga mĩaka ya mũndũ nĩgetha agirie atoe to the maximum ogũthoma macanĩire ciugaga atĩrĩrĩ nderaga nĩngakinyia matuko makwa mothe no rĩu ndĩmũtunye nĩngũgĩikũrũka kwa ngoma nĩgetha ndĩmũtunye the remaining. Indo hana ndio ndio mmoja wake katika radio katika YouTube na tuweka moyo kwa magazeti na tunaogaterere mari kama indo iwaro mera mena hingana atumia to thiororokeirio nĩ kĩeha ithuĩ tũretigĩra gũkua to kĩrĩa gĩtũng'etheire nĩ gĩkuũ akawarĩa kĩ kwĩna kansa akawanyua kĩ kwĩna higo akawanyua kĩ kwĩna mũrimũ wa cukari akaweka atia kwĩna kĩ mũndũ raugire mwana aragwa kũgwa kanitha gwitũ kwĩna mũciriko na ndĩraugire India ũyũ nĩ mweri wa gatandatũ na kana kagũire na mũithikiri ciana itũ irĩ igũaga athuri a mĩhaha meihĩ manarekio nginya nĩ marori manarekio nginya nĩ mĩtĩ managwa na ngũ managwa na bunda mana mũndũ ndangĩkua na kana karagwa gũtihio nĩ thĩ wa mũratha thaa ici gũthimwo atĩ hau agũthirwo agwa nĩ kansa tũrigicĩirio nĩ gĩkuũ oroba we mũciĩ wĩtawa mama arenda ũhurũke agae kĩrĩa wĩ nakĩo nawe mwena mama ũroria ngĩthiĩ tondũ nĩnjire gũkorogocokana ũrehe muondoro mwerũ yani gĩkuũ gĩtũrigicĩirio guo oroba na ndĩramũra kinya maũndũ ma wendo-rĩ marĩa marĩ cama athuri tayo marĩ anake athuri tayo ũrona haha kũrĩ marĩ anake wendo ũrĩa warĩ cama tũmũhuranagia na mũndũ na mũgatonya o handũ mũkagatha Ngai mũkauma mũrĩ andũ akenu thaa ici nĩ mũtino tondũ ona mũndũ atinda agĩkũiguithia agĩgũthaithaga agĩkũraga ũrĩa kwendete agĩkũraga ĩtĩkĩra tu please wananda ũregaga neke wonaga atĩa nonga ndĩ mũru wetĩkĩra mwatonya harĩa mwatonya ũĩ nĩ wĩtĩkĩrire nĩ wega na nĩwe ũtũire kũgiaga ũkora nĩngĩacoka mbagi-inĩ ĩyo mĩbira ndiaroha timoithikirie naguo handũ haraura nĩ wake tondũ nginya we ona ũndũ gũgũthaithaga arona ũgĩku akorwo arona wĩ nakĩ kana ũyũ agetĩkĩra mwaki na kũraihiria kwa ndũrĩ na akorwo gwĩthibindi arũme mathiaga nĩ ya hau mbũri ĩnũnde ayũkagĩte arĩta ĩhĩa kwa ndũrĩ no ũgĩrie tũrona thibindi arũme mathiaga tondũ gĩkuũ kĩharĩ
kwĩrutĩra akene na ndagakue yani nginya gĩkeno-inĩ rĩ gĩkuũ kĩroretwo kamugaga arũmecia ndeki ta mũtũme hĩndĩ ta ĩyo ame gwandĩka na kwĩnyita matukũ maitũ tũtirigicĩirio nĩ kĩndũ kĩngĩ tũrigicĩirio nĩ gĩkuũ tũrigicĩirio nĩ kĩeha na mĩrimũ no Ngai andeithia atĩrĩrĩ nĩ harĩ na way out nĩtũkũhonoka gĩkuũ gĩkĩ na muoyo ũguo hena njĩra he mũndũ ainĩte akauga atĩrĩrĩ no nyendere maikrofoni augĩte Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũtongana Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũtũnganio nĩ njũru na njĩra nĩ nyingĩ iria irarehe mũrimũ ũyũ na tũrotharia ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra ndagũthaitha humbĩra ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra na mũndũ ũngĩ abodi kũrĩha ndege matiraikarire ndege mũthenya ũmwe me Malaysia nĩgetha mombũke mathiĩ Amerika ndege ĩrora na ĩrora na andũ magana matatũ matwendio ona ũmũthĩ ndĩrĩoneka akawenda ũngĩkorwo ho ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra tũmũrana kũrĩa gũthomagwo rendio-inĩ hwaĩ-inĩ tũgathoma kwa inoro na kamemena kũrĩa kũngĩ atĩ mwanake okĩra akora nyina era nyina mũgaĩre mũgũnda na tondũ nyina ndarĩ amũhũra na mũtĩ wa njoku oraga ata we mũroguo ndangĩkũraga ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra akagĩa ndagakena na akauga mũtumia wakwa nĩ mũritũ ũkanjia kũgũra nguo tondũ mweregereire mwana mũtumia ũcio aingĩra mataneti akaga kumana mwana ndoime ndagũthaitha humbĩra Shaitani wakĩũnũhu ndakananyone ndeterirĩirie kũrehera ciana ciakwa na gũgũtungatĩra akorwo inyuĩ mũtikwendanie ta mũtungatĩri nĩkũicoka handũ hanyu kwa ngoma ndũnyene mĩaka yanyu ĩrĩa ngoma cingĩkorwo inyitĩte matigari ma mĩaka yanyu ĩgatari makenda gũgũtunya ĩgatũtĩte makenda gũgũtunya matigari ma mĩaka yanyu iguana Ngai Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩte ya radio ka nĩgetha tũkinyanĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai atwĩrĩire gĩtũmi kĩa maandĩko mauga nĩ ngũikũrũka kwa ngoma mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ oĩ nĩ gũthiogwo kwa ngoma ũngĩthoma Bible hau tũgũthomaga tũthoma Hezekia Isaiah 38 ũhoro ikũmi ũkĩambĩrĩria ĩmwe twa Sesame Samueli ĩrauga ũhoro wa ũrĩa Hezekia atũmanĩirwo mũrwaru ũguo oh my God I wish tumane time nyingĩ ndĩmwĩre ũhoro atũmanĩirwo mũrwaru na Hezekia arĩ mũthamaki young. The Bible says he was a young king
Muthamaki mwithe na rĩrĩ Matũnyoro mũcio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ ndũgũkua, ndũtũũra muoyo. Thikĩrĩria haha pastor bishop wakwa. Mũndũ ũyũ arerwo egaĩre andũ a nyũmba yake. Ũngĩkaigua mũndũ ũra-insist wegaĩre nyũmba yake, andũ arĩa aciarĩte ti agima matirĩ indo ciao. Nĩ andũ mararia wĩra mũciari. Nĩ andũ marabatara kwanjia kũheo tũindo. Nĩ andũ mena kĩndũ kĩao. Andũ marĩa matiĩgayagĩrwo tondũ matirwaga. Ndikoragwo issue. Macemanagia na ũtarĩ kuo kũgayana kĩrĩa kĩhora kana magatiganĩria. Ũguo arĩ young king wĩna ciana nini. Na ndũmĩrĩri nĩyoka yumĩte kwa mũnabii. Na mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru Beni. Egĩtanda-inĩ na njai. Rĩrĩa turĩtwo mũno. Kumbe mani egũkua. Kumbe mĩaka yake ĩringĩtwo na gatagatĩ. Tondũ auga rĩrĩa ndaigananĩirie. When I was at prime. Koguo korwo arĩ wa mĩaka igana rĩ. Yaringwo 50. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ kũringana na ũtaũkua kwa Biblia. Mũthuri ũyũ atunyĩtwo 50. Mĩaka 50. Ndarĩ Matthew. At the prime. Harĩa mũndũ ugaga. Andũ a mohoro haha nĩ moĩ prime time nĩkĩ. Na arĩa magathagĩrĩria indo nĩ moĩ prime time. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe makororete. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa maitho mothe me TV-inĩ. Nĩ rĩrĩa matũ mothe me radio-inĩ. Nĩyo ĩtagwo prime. Kũigananĩria rĩrĩa ithaa rĩigananĩirie. The top of the hour. Haha nĩho Hezekia arĩ. Rĩrĩa igananĩirie. Rĩrĩa bũrũri ũmũrorete. Rĩrĩa yuthi ũmũrorete. Rĩrĩa mũingĩ ũmũrorete. I think nĩ ta mĩaka ta ya Uhuru wa Kenyatta. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũmũrorete. Rĩrĩa andũ othe mamũrorete. Rĩrĩa mũndũ ayayaya. Nĩ ta rika rĩa Gitahi. Rĩrĩa mamu wanyu akoretwo tuĩke mũrũme rĩu. Tondũ mwĩrera ikĩhĩ. Eragwo nĩ mwĩrera ikĩhĩ. Nĩmũtinjokerie. Mwĩrera ikĩhĩ nĩ kĩaheraga. Rĩrĩa wakinya harĩa nyũkwanjagia gũgũta baba witũ. Baba wao. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ. Wanjia kũrera mũciari. Nĩ hĩndĩ. Ciana ciaku ikororete. Cithiĩ college. Cithiĩ university. Nĩ hĩndĩ. Mwaregu akororete. Ũmũnyite guoko ũkĩmũtwara ndayacini akahike. Nĩ hĩndĩ mwaregu etereire oke akĩheo degree. Nĩ rĩrĩa mũtumia aku arenda gũtwarwo out. Tondũ matukũ marĩa huthu na mararĩ ma stress mũtingĩrahotire gũthiĩ handũ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩ prime. Nĩ rĩrĩa wagũra ngari ĩtarĩ thirĩ. Nĩ rĩrĩa mũndũ ugaga rĩu nĩndahorererwo. Nĩ rĩrĩa mũndũ ugaga ciana nĩciehera cukuru. Rĩu no hote kũrĩa kĩrĩa itarĩaga. Hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩake kĩriko gaka. Ngoma akĩguthũka kwa Hezekia. Akĩnyita nuthu ya mĩaka. Anyita akĩhitha. Ndĩmwĩre. Ngai nĩ marutithanagia wĩra na ngoma. Ndiyo mũkũnguga atĩa. No ngenda gũkorwo nĩ marutithanagia wĩra na ngoma. Nona maraya. Ngai amendete mũno. Nona ici. Kamenya nĩ arata Ngai. Nĩkĩo mothe nĩ thira gacoka tao. Meki mũno. Weka ũndũ. Nona ngigĩ. Na ciĩhuruta. Kamenya acitaga njeci yake. Amĩtaga mai ami. Atĩ mwarema andũ akĩhiũ mwĩrĩ. Nĩgetha amũhũre na ng'aragu. Atomaga ciĩhuruta na ngigĩ irie maciaro manyu na itono. Tondũ nĩyo njeci yake. Nona ũngĩtuĩka mũtumia mwĩhũrithĩria mũtĩri. Ethaga mũmaraya kwa ya mũrũme guo. Mũmaraya wangu na handũ gũrĩ agent ta M-Pesa ka Ngai. Ka M-Pesa. Ka Ngai. Nĩgetha we wareme ya Ngai ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ndũthia mahambe ma kanitha ndũteithagia thĩni. Na we mũtumia mwĩtĩi. Hagethwo kĩhiki. Gĩkahuria mũthee. Gĩkahuria mo. Wewe ũnegenagia kuuga no atunyua mũthu. No nĩ Ngai watũmire njeci yake. Andũ acio othe aganu nĩ njeci ya mũthee. Tondũ Ngai ndangĩka ũru na araika kama matingĩka ũru. No atũmire arĩ ũru mageke maũndũ moru. Nĩgetha we ũthome, wathoma ũmũcokerere. Nĩgetha wamũcokerera eherie ngigĩ na memenyi. Hau nĩho twĩragwo baba twehererie ngigĩ. Baba ndeheragio ũguo. Nĩ rĩrĩa mũndũ acokia ndundu na akauga ndirĩ njĩra-inĩ ciake. Nĩkĩo irio ciakwa ciarĩo nĩ ngigĩ. Ũgakiuga twehererie tondũ nĩwe ũtũmaga ngigĩ. Na nĩkĩo Ayubu agĩtonya gwa nĩkĩo Shaitani agĩtonya kwa Ayubu. Ambĩte kũria rũtha. Marutaga hamwe. No ũyũ akorwo mwena wa destruction. Kana guoko ũcio na borithi.
Yote lazima ngoko. Sera msika. Situkata kana yao kana buruki huku. Hapo ndo lala bo. Siata yake. Modomo. Ona ururo kuwe tona mahu. Obana kwa kama korogeja kwa kuleta kwa mata oruwe modo. Legana kahogera. Lady amwalema. Lady amwagana. Lady amwatoleka. Goma yake hiyoka kwa Hezekia. Akioya miaka yake. Oya igoro lekemenya ni oyo na igetekea. Na igoro legetekera oyo. Na igoro ona koma ndego tomana. Ito ni muraji ko nyo mwena hau. Goma na ndego tomana kwa Hezekia. Mutomani le igoro. To mona fi ora woka mona fi wa kai. No ne akati kai woete. E goma. Onyi ta hega. Ya kadeka ne koma woya. Na igoro legetomana. Yo mo mweraga ile ndo nyoba yake. Tondu riu egokua. Na Hezekia ngoro-ini akimenya ti Ngai urenda kumuraga. Tikeriai haha. Akimenya ti Ngai urenda. Nake Hezekia akihogora uthio akiroria ruthingo-ini akihoya Jehova akiuga atiri we Jehova ndaguthaitha uririkane uria ndoire thiaga mbere yaku numĩtie ũhoro wa ma na ngarũmĩrĩra Kathikĩrĩria ona kinya hau Bishopu. Kathikĩrĩriai. Hezekia rĩrĩa amenyire miaka yakwa ona kwa riboti ya roho ni munabii miaka ti igoro rĩoete ngoma gatũrĩkia mũtungatĩri na ngarũmĩrĩra maũndũ mothe na ngoro yakwa na ngarũmĩrĩra maũndũ mothe na ngoro yakwa. Hezekia amenya miaka yakwa ti Ngai ũrandunya, miaka yakwa ti igoro rĩrandunya, ona kana ndũmĩrĩria kana mũnabii Ngai ndarĩ na wĩra na mũndũ mũnini agĩkua. Alo atĩrĩrĩ toka kĩgomo ono ile tũtukoe magũrũ nĩguo ekoni akuire mwaka mũthiru ndũrũngĩrainirwo Ngai tũmũgoro kĩorage kĩgomo na kĩndũ thĩinĩ akamuoya athira kabeni amen. Wagaciria koirwo mũgakua mũico nĩ ũrĩkũ rũrĩa rũinyĩte thutha ũyũ nĩ testi tirwa mũico nĩ testi nĩ roho wa Kaini korwo mũthuri nĩ akũte mĩaka ĩtano mĩthiru tũtingĩũĩ nĩwe ũnjĩkĩte Mwathani na maũndũ mau aciarĩtwo namo. Ngai ndarĩ wĩra wa kuoya ũrĩa mũnini Kenya gĩgũkũ gĩtarĩ gĩthiru no ngoma no anyite mĩaka ya gĩthae ĩrĩa mĩtigaru thaka-inĩ rĩngĩ gĩthae angĩremwo nĩ kwĩyohora. Ũkaha mũigai uja hapa ono ile tekegũtha hinya wa mahoya nĩ mũtharaba-inĩ baby na ingĩ nyingĩ. Mũndũ ũyũ ko nĩ akuire 5 years ago. Tũtingĩũĩ hinya wa mahoya, tũtingĩũĩ mũtharaba-inĩ na tũtingĩũĩ akĩgũtha no tongo ũcio tũtongetie ngoro wakuĩtwo nĩ nda ĩno. Korwo mũndũ ũyũ mbĩrĩra-inĩ tũtingĩigua ũguo. Ngai ndangĩoya mũigai kwĩna kĩndũ gũkũ. Ũgama hau mũigai mbĩrĩra-inĩ rĩ na nĩwe ndĩrera rĩ maandĩko maugaga gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo na gũtirĩ wĩcirio ona gũtirĩ burani. Koguo korwo nĩ wĩciragia Ngai ndangĩreka ũtware meciria gũkũ. Akorwo nĩ ũrutaga wĩra Ngai ndangĩreka ũtware wĩra gũkũ. Gũkũ gũthiagwo nĩ athuri taya matiga gwĩciria matiga wĩra maremwo nĩ ũndũ nĩkĩo mathia mbĩrĩra-inĩ tondũ kũu gũtirĩ wĩra na gũtirĩ wĩcirio na gũtirĩ mĩbango. No mũndũ ũngĩhota kũbanga athiĩ Equity agĩre mbia eke biacara arũgame ta Waithĩra ahoe kura arũgame ta Wanjiru ahoe kura arũgame atungate andũ ta JJ arũgame eke ũrĩa wĩkaga mbĩrĩra-inĩ ti kwanyu. Amen. Ngai ndagĩruta wĩra ũcio maheni mau twaheirwo nĩ ahunjia no nĩ makorire nditha nyandĩke ibuku-inĩ. Ngai waheanire gũtirĩ wega mũndũ mũnini tũgĩthika tũkaugaga Ngai waheanire na nĩ ngoma waia rĩtwa rĩa ngoma ĩrohotu. Hezekia akĩririkana akĩmenya nĩ hĩndĩ ndĩ prime hĩndĩ ingĩoya ihiga nĩ hĩndĩ ingĩgũrĩra mũtumia akwa akinyũkire. Ta rĩu thaa ici tũtingĩona atumia aitũ marĩ athaka tondũ nĩ marongwo. Mũtumia athaka agatiga kuongithia, mũtumia athaka agatiga gũthomithia, mũthuri anyorokaga ciana ciarĩkia cukuru
Ndio ndio watu mathiaga. Mutumia tano kwa timu thaka tona kendo ya gatuika ki. Kino kindu kihariririo uguo. No ta njukue na gwa kindu na ndina huthia. Mutumia thakaragarera. No kithia ciara. Niria kinyukagia wega. Niria tumia keo ya kwenja kuhumba tumia itu. Egeke geku. Eno kansa. Harabene cia pia kuhi. Harabene cia cia itia. O murimu wa higo. Oyo cukari. Accident ino na kiro magoro. Ni obutirwo wira. Frustrations cia kengoma. O riria matuko maigananiria. O riria we prime. Nebo ile to ina mbere cia kile cia wana. Bado nikatoro kwa kutwa mbere. Gedae. Sunga ulimi. Kile huko karibu. Kwenda huko. Let's stop that. Them way, yo. Moyo tuko sasa ndio adise. Au kwa maganiki. Wale walimwara kwelipo. Gaida kwa gile. Utakinyeti revelation iliyo raina dhaisi. Ola ina gatu dina nikabuti. Akiwa mahoro menyororo. Ili aina ga ona ndio mundu oneka ina worship. Today he is a worshipper. Etibo. When I'm a worshipper, they have their muno. I've given to worship my yeha. I saw him somewhere. Taro jamba teno. Taro wakwere ina shukuru wa shinero wa domu. Oya siana isina ga ake. Oyo ne toke gwa worship yake. Kwa na adome na ito de ni eta hutia ta yaku. Unge goko kwa na otoga. Tani kama poe. Unge tena mesiria. Tigo pia pele na ide. Todo kongo pia sira dio. Ako pilo papa. Saru kone kuna kuya rastui kino kia huji oguo. Utoko siorare o haha. Kaita kile kodi bere la ine. Katonya goko tatiga kwa esiria. Ndani la kedo. Korwara tigo kuwa Paulo. Niguo ko. Ndio kyoko gakora ye muti. Kagoko gotire. Adire. Lakotha isiro urio kindu ra produce. Na uge kiugo kiraria mundu. Na uge kiugo mundu gukua gacokia mukanda muhuko. Na uge kiugo mutumia koraga iroke. Na uge kiugo mutuka kedi kuhikaga kanitha yo mererie. Twagereire gothi goko. Atatiga mwana mathiko maya gutire mundu kurira. Atiro kuringika. Yedo ile thia mathiko. Na iria ndaci magoka. Na matuire maimagwo rwimbo. Ne MC othe. Omothe maheo nyimbo maina. Todo to celebration. Toto ukira guko. To celebrate. Na mwomboko. Kuombora guko tukire kuombora. Tukire kuina go celebrate. Mathiko maya ma. Mami. Okay, go moto pu. Mathiko baba. Oi, baba ito. Mathiko ma no kia to malege omothe. In the name of Jesus. Hata bati nina wana wazi koma hizi nana ya siasa. Kodo kete. Akugera hora modora hihinyeto. Ataheka foi kama hau. Ataheka foi kama hai. Nekana mai baba, kena mai. Mama ni mai kimo ndikoda. Hau pastor. Thank you. Ni drama kimuji. Papa amati ni hana terere kila tumatoke kulira. Kwende yo ira haha. Akajia koma ciara. Kiaja mawira. Kiaja kwendana. Kwendo. Gukomera thirikari. Guteithia ciari. Kuhikania. Guciara. Kuruta wira. Kurera. Arikia athira. Ahihwo. Haga gatata. Ariganirwo kinya ni akuaga mai. Kinya ni kani ari mai one day. Ariganirwo kuhinde kagwo dadi, kuhinde kagwo sweetheart. Simundu tono mwijogo na kono amokora muoyo. Ho kanisi hatia. Totwale na inyewe warora msire. Why did you sweetheart him? Wasikim, simulikuwa mmekana hapo. Asiama. Ndo ona tukimwita darling, ndamwetire baby. Ni ore ahana. Acha ona tukimwita baby. Ni kuhihokagiganira, kuhitia ndagwo, kuhitia inakio daci, kuhitia hau aendanaga, kuhitia ciaraga, agakorwo na ndararirikana nginya gaciarite. Aha no uri, gakorwo ni atira.
agathie he mai mangĩ ũcio agathie mbĩrĩra-inĩ nake mũigai wa Njoroge-rĩ Bishop Manasseh-rĩ Pastor Gitahi-rĩ kĩhĩko-rĩ na arĩa angĩ me haha-rĩ nĩ hĩndĩ maiyũire gacuba na hĩndĩ maranjirie gũtahwo tarora gacuba kũrũgama ũyũ nĩ Lois Kim cio wa IGP ona nginya hips cio wa IGP ona wa mũnga nĩwona haha tarora haha na ngĩmena marĩtwa marangenia mũno atĩ Aneri wa mamu Ruthu wa mama Watoro wa matha you see nĩ hĩndĩ rĩu meha wanyoikĩti gũkua kũrũngara nĩ hĩndĩ maranjia gũtahio tũrwĩmbo nĩ hĩndĩ maramenya tũkari mburoti nĩ kĩ gwaka gwĩtwo anti atĩ acoke ahingwo nĩ ngoma yũke ĩhinge haha atigĩtie haha ĩtware mbĩrĩra-inĩ hiyo tumekataa katika jina la in the name of Jesus. Roho wa gũkũhinga ũtarĩkĩte roho ũrĩa wakuire mũrũgami atarĩkĩtie kũina roho ũrĩa wakuire wa magegania atarĩkĩtie gũtungata mũingĩ ndũgũkua ũngĩ haha harĩ injili thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkua na mũrĩkuaga no mũrĩkuaga mwahihwo atĩ mweka atĩa mwahihwo leo ũcio ũngĩ twahihwo aciari mũtuge twahihwo ũkamani ũkamani ũkahora tarora rendi ĩno ndĩrenda mũnyo nĩ ũmũthĩ andũ a kamera Njata TV twĩ live ndĩrenda bũrũri wothe ũnyone na rendi ndĩna rendi haha Bishop Manasseh ndĩna rendi karũgama maitũ haha ndĩrenda nĩ mũtumia ũcio ũthiũ ili mũthĩ tũrĩ kũmũithĩria haha mũtinjorote no mũithĩria no Neri nĩ Neri Kaneri tũhunjie tigana matingĩcenjia ũrĩa ũkoragwo we nawe ndĩ mwena waku ngũmoga nĩ mwĩtĩi mũno ndĩ mwena waku na nĩwe oka ndĩrenda mũno rĩa andũ aya rĩ haitũkwĩra muthe security ndĩrenda mũno reha maya nĩ maĩ maihũrũka na maya ndĩrenda matingĩaru hanini Omino ciarete nĩũrĩ ciana nĩũrĩ na anake tani ndĩ nao na iretu wonderful tajĩra atĩrĩ we hĩndĩ wahanaga ũũ we kageini mũno wahanaga ũũ njega mũno niĩ na thogiri magũrũ na rĩu ndakuoya harĩa wanjĩra atĩa wanjĩra tũthi kahora ka imagine mũndũ ainaga ndaci gũgathera nĩyo ũranjĩra tondũ maĩ matigaire ha nĩyo ũranjĩra tũthiĩ kahora hĩndĩ ĩyo ũyũ-rĩ nĩ hĩndĩ haha igũrũ at prime we ũguo nĩ hĩndĩ nginya arũngie hau nĩ njũĩ thaa ici kũrĩ arũme manjia kwarĩrio nĩ Ngai marĩgwo igũrũ ĩkiuga baba nĩ haha akoti haha ũgondo ũngĩ Ngai atĩ marina rwagĩthaya wĩonanie atĩ baba he aya haha nĩ hĩndĩ maraina motunga ũrĩa ahana garũrũka ũguo ndĩrenda mũrore ikĩro cio garũrũkaniai maitũ garũrũkaniai na mami-rĩ ti kũhũrahũrĩtwo nĩ mĩkora ti mũhunjie nĩ mũndũ ona ti mũrwaru Halafu wewe unaona ugacira nĩ kũhũrwo wewe ũhana ũguo nĩ kwa kũhũrwo nĩ kwa kũhũrwo nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ ũrathiĩ wendekana haha nĩ oro na kĩratũ kĩu kĩraihu ũguo kwĩ ndũ ũgathiĩ ũtarĩ nginya wagũrwo na basi ĩkĩingĩra megwete alignment ya alignment ũguo ũrona maitũ rĩu kwendaga atĩrĩrĩ tau magaria maitũ ikare thĩ magaria mami agaikare thĩ kĩenda ũrore mũtwaranĩre kĩenda ũrore rĩu-rĩ ta njĩrai mũthiĩre ũcio
Nenda wale omwe arathi ukinya no ngena thibinyi oguo na kali okere nenda wale mucoke munjire ati nĩ mũrĩnjĩta andũ a heroes tũthike mũirĩtu ta ũyũ. Never. No. Reke ahihwo maĩ maya mathire kinya harĩa maitwarĩ na hĩtũke rĩrĩa magathira biũ rĩ nĩ sawa nĩ tũthike. Nawe rĩu wĩ haha okorwo ũkĩmenya nĩ ũrathiĩ ha wamona ũkehera njĩra tondũ thapa ũyũ nĩ ũhũragwo maitũ gati kũhũrwo ũgĩka mbere ga kerĩ o gakiuma nĩ karakuua kĩndũ nĩ karakuua kĩndũ kwĩ ndũ gatheka andũ mehehe mwĩrĩ macakaya. Rau gatirĩrĩ atĩ ndĩroiga atĩa ũhihwo atĩ ũhihwo wamũratha rĩu kweteme nĩ hĩndĩ ũranjirie wanjia gũkua ũmenye nĩ ũrimũ nĩ ũhihwo wĩke atĩa ũhihwo atĩ ndauga wĩke atĩa Pastor Sami wĩkwo atĩa Timothy wĩkwo atĩa Boge wĩkwo atĩa Edwin Zuru ndũihĩtwo harĩa ũratigirio nĩ inoro ũrĩ ũhihwo atĩ wĩkwo atĩa we mũndũ wa gũkena ũhihĩrwo gũkena nginya nginya ũrorage thimũ ũguo ũhihwo atĩ nginya ũgĩkoroga gwathimũra hagoka andũ makũnyitĩrĩre nĩguo ũgetio tondũ ũkũgwa hĩndĩ ĩyo twĩtwo tũgũtware kũrĩa no akorwo thaa ici nĩ ũreciria akorwo thaa ici wĩna mĩcoro akorwo kabũyũ gaku karĩ o kĩndũ you are not going to the grave. Tũraikũrũka kwa ngoma tũraikũrũka kũ tũthare matukũ tũmũtunye ti tũmwĩtie ti tũmwĩtie tũmũtunye maitũ nĩ ũru mũno kei njoke o haha rĩngĩ kei njoke o haha harĩ aciari aya no tigaike kũhunjia nao kama katũhunjia na wa kanitha naigua nginya ndego kahora rĩu tarora mũciari kwanyu we ndĩarĩ Danieli wa mama ahũrĩkĩtwo nĩ gũciara na kũrera na kũrĩmia mabuti na gũtua macani kahũa-inĩ na ndũ na kũrĩmia arabu akinya haha tarorai mũciari ũyũ akinya haha nĩ hĩndĩ kĩgomoka haha kĩndĩ mũhunjagĩrĩra illustration mũkanyita mũkamũigaina nginae kabasa karanja aciara ihĩ ici cirĩ ihĩ ciake gĩkĩ-rĩ nĩ hĩndĩ kĩrathurirwo MCA gĩkĩ nĩkĩo manager wake ũyũ nĩwe manager waku ũyũ nĩwe mwarimũ waku na aya nĩ andũ anene o rĩrĩa magomana ũndũ mangiuga rĩu nĩ tũthondeke mami agakua kĩageka mũtithikĩrĩrie o hĩndĩ meana rĩu nĩ twakĩre mũtithikĩrĩrie rĩu nĩ twakĩre ũ rĩu mũrigicĩria irio na tũmeanaga tũrigicĩria mũkũrũ ahũrĩkĩte nĩgo tũciara ĩtuinagwo kwĩndũ gũciara ĩtiguo rĩrĩa marenda kwanjia gwakĩra nyina rĩrĩa marenda kũruta nyina mĩgũtha rĩrĩa marenda kũmũcenjia mahumbĩre gĩkĩ gĩkuo tĩ nyina nĩanyitwo nĩ kansanga yako na nĩ akua o rĩrĩa ngimagia ciana ndĩroiga atĩrĩrĩ haha ũmũthĩ ũhoro wa aciari gũkua rĩrĩa twagĩa mbia onaguo nĩ twaũrega amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũhoro wa aciari gũkua rĩrĩa tuona mbia ũhoro wa aciari gũkua rĩrĩa twagĩa kanyamũ twarega ũhoro wa mũciari gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ rĩrĩa kĩrutwo matangai ahumbwo rĩrĩa kĩnarĩrio nyeki akĩrwo rĩrĩa kĩaurwo mũtũngi wagwa heo itangi nĩrĩo marathiĩ mbĩrĩra-inĩ aciari aitũ mĩaka yao nĩ twarega nayo nĩ tũtonya ikongo matũgĩre mĩaka yao Thank you very much. I want to prophesy. I want to prophesy now. In Jesus' name.
githĩ tũtiahunjia na aciari aya erĩ ĩtiarĩ na nĩ agũkũ ngenda manyite kondo gaka inyuĩ mũikare thĩ harĩa mũgayane ikaharo iki asante munyite kondo kau uthi mugayane aciari acio magayanio kondo na ruta wĩra ũcio mami witũ gayania aciari acio asante ataigua andĩkire rĩ ahona arĩkia kũmenya ndabatiĩ kũhinga andĩkire nakĩra hau nĩ hatuonia wega nĩ amenyete tigũthiĩ gũthia na mĩeke gũthia nao augire atĩra ahona augire atĩra niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa makaiganĩrĩria rĩ nĩguo mũthiĩ ndonye hingo-inĩ ciakwa ngoma nĩrĩo ngũtonya kwa ngoma ndĩmũtunye ũguo atonyire atonyire kwa ngoma ĩ mũrwaru so twarĩ gĩtanda-inĩ na riboti nĩyoka ya gũkua hĩndĩ ĩno ĩ mũrwaru rĩ tondũ araruta ũira wa marĩa marekĩkire hona rĩrĩa Ezekiel gĩtanda-inĩ nĩho arutire ũira akiuga ndaugire atĩ mĩaka yakwa ĩrĩa yatunyanĩtwo nĩ ngoma rĩ ngũikũrwo kuo ndingĩmũtunye no ngoma ndatunyagwo na thimbũ na kahiũ atunyagwo na mawega marĩa waneka atunyagwo na ũtungata tiwecirĩria tiwagwĩcirĩria aca hunja no wa mazuru nĩ ũhoro wa ma nĩtũtuĩrĩtie tũgakora nĩ ma tũtuĩrĩtie biũ wĩyoerei mũtirathi mbĩrĩra-inĩ mwĩna kĩndũ kũu mũrathi mwahihwo mũrathi mwahihwo kũu nĩ mwahihwo mũrathi mwahihwo kũu mũrathi mwahihwo ũndũ ũmwe na thĩnjĩri Ngai aya angĩ bishops na reverends pastors na wainjilisti na elders baba rũmĩrĩra ciugo icio ũciĩkĩre mũhũri tengereria na ciugo icio ũrĩa warũmĩrĩire ciugo ciaku ũkĩringana cio iria itune cigĩthondeka njĩra thondekera andũ aya njĩra ũrĩa ũkwandĩkĩirwo gũkua wiki ĩno ndegũkua ũrĩa sentence yake yuma ya mwaka ũyũ ndegũthiĩ nĩ mekũhingia matukũ na magatonya ithikĩro marĩa akũrũ matigĩte gwĩciria tondũ gũkũ gũtirĩ wĩcirio na matigĩte wĩra amu gũkũ gũtirĩ wĩra ciugo icio ndaria nĩ tũcituĩrĩtie tũgakora nĩguo na tondũ nĩguo tũtũũrie we cihingie nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ tungatĩri ithuĩ twaragia ũhoro ũyũ ndũgatũtige na thutha ũkĩrathima arĩa twarĩria tũririkane baba na tha ciaku rĩo tuonagĩra gĩa kũrĩa na nguo cia kwĩhumba ũgatũhumbĩra thoni ũgatũma twage gũconoka twĩ mbere ya andũ aku teithia ciugo ciaku citeithie kũrĩa kũrinũ citeithie kũrĩa andũ maĩ maingĩ citeithie kũrĩa andũ Catholic citeithie kũrĩa andũ acibika ina makanitha mothe marĩa me haha teithia ciugo ciaku baba teithia cirũmĩrĩre Ngai tondũ irĩ muoyo ũcihingie marotũũra mũno hamwe na aciari ao na ciana ciao monage mawĩko maku tũteithie kwĩtĩĩa na aciari aitũ tũteithie kũmatĩĩa na ithuĩ tũrathime tũgĩe matukũ maingĩ ndahoya ũguo ngĩheana kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ